Barabara ĩno nĩ tũkoretwo twĩna kĩgio kĩingĩ, nĩ tũkoretwo tũkĩremerera ngari tũgĩthiũrũrũkĩria andũ. Nyendagia mboga, indo ciothe cia gĩtoero. Ngĩthiũrũrũkĩria andũ, nĩ ũkoraga rĩngĩ ngari nĩ thire yatua cuma, wekorera nĩ ũhatire, mathĩna maingĩ ũcemanagia namo. Koguo nĩ gĩkeno tũngĩkora tũngĩona itũra rĩrĩ rĩa Wamwangi rĩkĩrĩtwo rami. Nĩ ngatho nyingĩ tũngĩkorwo tũgĩcokia, ona tũkorwo na ithuĩ indo cigĩtũhũthĩra gũkinyĩra arĩi. Bara ĩhĩtũku ya gwĩkĩrwo kĩrathi kĩa rami Gatũndũ South nĩ barabara ĩno na ya Kenyatta Road, na ĩno ya gũthiĩ Karatũ, na ĩrĩa ya gũthiĩ Karinga. Ici ingĩ no kũingĩria ingĩria ũguo kuo. Mũmenye ũũ, andũ a Gatũndũ South, mũrĩ aririkane. Ũguo nĩ project ya kũnyitithania bara ĩno ya gũthiĩ Thĩka na bara ya gũthiĩ Juja, na nĩgetha rĩrĩa nginya kwagĩa na jam kũrĩa mwena wa Thika Road, andũ aingĩ nĩ marĩonaga arĩ raithi magĩthiĩ Thĩka kũgera njĩra ĩno, magathiĩ kũjoin kũrĩa njĩra ya Mang'u. Koguo nĩ kũhũthia ũhoro wa ũgendi gatagatĩ ka kuma Nairobi nginya Thĩka, na ĩhote kũhingũra matũra maya namo makorwo atĩ onamo nĩ mahota gũthiĩ na mbere. Nĩ part ya mũbango ũrĩa twĩnaguo gũkũ thĩinĩ wa Gatũndũ South wa gwĩkĩra kilomita rĩu tũrorete 350, bara iria cirathiĩ na mbere, na nĩ project twambĩrĩirie o kuma mwaka wa 2015, ĩrĩa twarugũririe bara kũrĩa mwena wa Nebu, na tũgũthiĩ na mbere na mũbango ũyũ. Tũrecirĩria atĩ gũgĩkinyia mwaka wa next year, mweri wa 3, nĩ tũgũkorwo twarĩkia bara icio ciothe cia kilomita 350, na nĩgetha nginya matũra maya namo mahote kũhingũka.